Gikeno kia Aikari ya kuma gicagi kia Mwicuiri kaunti ya Nyeri gitingirahithikire thutha wa kwamukira taito cia migunda yao iria makoretwo metereire kwa ihinda iraya. Makiria hindi ya kuheana taito ici, atongoria matiganite kuma mwena uyu ni macokeirie mutongoria wa bururi ngatho na kuria Aikari ya makamuikiria kura iri ta njira ya gucokia ngatho. Miaka mirongo na itandatu andu a Mwicuiri ni mwitikirite kuiga thayo, ni mwitikirite gwetikira na gueterera. Gwetereria ucio wanyu niguo gya gwatuma umuthi muheo kiheo kiu gya taito. Wana wanekero odio kirikire na tukamentiria photocopy twamwe tondu okuo eje kwa defect. Oho atongoria ya ni moritie Aikari ya kumenyerera taito ciao niguo citikahuthike na njira itagereire. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Warutirwo.